Munini wa Shifo itora-inĩ rĩa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi arahonokire gĩkuũ cia rĩera kũrĩa arahinyĩrĩirio gwĩthara kumana na matuko ya maaikari ya itora rĩrĩ hĩndĩ icera rĩake mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ ya Gershon Kirima ũrĩa ũkoretwo na ngucanio thutha wa igoti gũkinyanĩria atĩ bamĩrĩ ya Kirima nĩyo nyene mũgũnda ũyũ. Maihũire matuko ya aikari aya ni macokire kũrũrũngana nginyanagia wabici-inĩ ya munini wa county commissioner hamwe na wabici-inĩ cia Shifo rĩrĩ makĩhinyĩrĩria gũthamio kwa maabitha othe wabici-inĩ ici kumana na ungumania ũrĩa wĩhĩrĩirie wabici-inĩ ici cierĩ. Ofisi ya hapa kuongozwa na ACC chief pamoja na assistant chief wanakuja pale kwa ground kuchukua pesa kwa watu. Hata ukibadilisha tu mabati kwa paa unachukuliwa pesa ya kwamba shamba ni ya Kirima. Makuĩte ibandĩko aikari aya ni mathararirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Kangundo kwa ihinda magĩtetia kwagagio ni maabitha wabici cierĩ ũndũ ũmwe na gwĩtio mahaki nĩguo maabitha aya makinyanĩrie rĩathani rĩa president rĩa kũnina ngucanio ici. Na mwelekeo ambayo rais alipeana ni kwamba hii issue ya hii shamba itatatuliwa Waitiki way. Na tunajua vizuri sana ya kwamba pronouncement ya rais ni sheria. Mvua ikinyesha tunaenda sehemu moja na watoto. Huwezi ng'oa ile mabati inanyesha. Juu ukionekana tu ukigoga wanakuja wanataka pesa. Hata hawasemi mambo mingi. Kama utoi pesa huwezi jenga. Wanasema hapa ni kwao. DCC must go. LCC must go. Chief must go. Kurerikana maabitha aya makoretwo magĩthiĩ nyũmba kwa nyũmba magĩtagia ciringi 100 iria kurerikana nĩ cia gũkinyanĩria ngirimiti ya ũiguano ya wendia wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa bamĩrĩ ici ciakĩte nyũmba ciao mũgũnda-inĩ ũyũ wa Kirima. Sasa kuutisha sale agreement hawezi kupatia kwa wakati, wanakuambia mlipe 1100 ndio sasa wewe uorodheshwe kwa ile nje inatakana. We were shocked that the administration which should be implementing the message of the president is helping the Kirima family to terrorize the residents who are here. Kwa nini sasa waendelee kutuharas? Wanakuja ukitaka kuchenga, ukitaka kuweka hata mapati imepomoka kwa nyumba yako, wanasema hii shamba umepata barua ya Kirima. Aikari aya maugĩte ona thengia wa President William Ruto wathana gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ mwaka ũyũ kũgĩe na mũbango wa kũnina ngucanio ici kũrĩa augĩte ũrĩa wothe wakĩte ndakahamũrithio kana kwagagio ĩndĩ athamĩrio mũgũnda-inĩ wake na aheo taitũ ĩrĩa arĩrĩhagĩra oro kahora hatarĩ kwagagio no marathiĩ na mbere na kwagagio ni maabitha aya. Sisi national government pamoja na county government tumeongea na jamii ya Kirima na tumesema mwananchi asifurushwe. Ile tutafanya ni vile tulifanya kule Waitiki. Mwananchi atapatiwa nafasi na taratibu ya polepole. Yule amejenga nyumba mzuri tumpimie shamba yake, tumpatie title deed, alipe polepole bila ya kuharakishwa, bila ya kufuru. Aikari aya oho no mokĩrĩire kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC nĩ ũndũ wa kũmarengera thitima na njĩra ya kũmehereria transformer ciothe ona thengia wao gũkorwo marĩhĩire thitima ici. Na hii stima mtaona makaratasi ile tutawapea ililipiwa paka pesa mingi sana kwa watu wa Kenya Power. Ikalipiwa stima wamekata ati lazima uende kwa Kirima ulipie huko upewe barua ya kuwa mwenyeji. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.